Umwe wa maundu maria muingi wa gitoro kia Afrika utetagio namo ni kwaga guthoma, uguo ukaga ugi wa gwetha kihonia kia mathina na moritu maria uhitukagira na kwaga kumenya uria andu angi thiini wa thi mahukirie mathina macio. Kwaga guthoma kwihiriirie gitaro-ini kia Afrika o ati kwiragwo ungienda kuhitha kindu Afrika no ukihithe mabuku-ini. Umwe wa maundu maria matumaga unduire wa guthoma wage gwikirirwo muno ni thogora wa iguru wa mabuku, undu uria acabithia a mabuku moritie thirikari igarure na njira ya kunyihia igoti ria mabuku. Ni turahoya thirikari yeherie igoti riria ritagwo VAT on books, tondu igoti riu ni rituma mabuku magie thogora munene gukira uria wagiriire. Na tondu bururi uyu witu niturageria kwira andu mathome magure mabuku mararamie uria moi mahote kumenya maundu maingi na mangihota gwika uguo mangithoma mabuku maingi, mabuku ni mekwenda mendio na thogora munyinyi. Kuma riria githomo kia muthingi kianjiririe kurihirwo ni thirikari thutha President Kibaki kuoya wathani wa bururi mwaka wa 2002, thirikari ni ikoretwo ikigeria kuhe arutwo mabuku ona gutuika cukuru-ini cia thirikari arutwo matiri maragia mabuku ma kuigana. Mabuku makinyete ta milioni 150 ni mahotete gutwarwo mathukuru-ini ma primary na secondary matari na thogora ona munyinyi he muciari kana he thukuru. Koguo uria thirikari ikoretwo ikigeria muno ati ni irenda o mwana mathukuru-ini akorwo na ibuku riake, thirikari ni hotete gukinyira gikiro kiu. Umwe wa moritu maria magi magomeire ucabithia wa mabuku ni uici wamo, turia nime tukimarutithia mugaro na watho na gucoka kumendia na thogora wa thi nenda-ini cio kinyaniria, undu uria unaga acabithia maguru. Ati mabuku maya tukoretwo tukithondeka, tukiandika, tugithugunda nginya magakinya gikiro kiu. Rĩngĩ ibuku rĩu thondekagwo ta mĩaka 5 kana ona makiria. He turia nime tuoyaga mabuku mau tugamekira channel ici cia social media na kumendia na thogora munyinyi muno. Ni tukoretwo tukihurana bara nene na turia nime acio, na ruhonge rwa thirikari rwitagwo Kenya Copyright Board ni rukoretwo rugituteithia muno kuhurana natu. Irita njira ya gutambia githomo kigie mabuku, acabithia a mabuku ni matavanitie igongona ria kurimira unduire wa guthoma mabuku na guthomithia muingi uria ucabithia utavanagio. Hota gukorwo ringi ni wendaga kwandika mabuku na ndui guthiaga atia, ni tugakorwo ku tukimutariria kwandika mabuku ni kuga atia na wagirirwo kurumirira mitaratara ihana atia. Ungikorwo ringi ni wendaga gukorwo ukimenya usafidie wa mabuku thiaga atia, ringi gucora ni wonaga mabuku mena mbica ndi uria icoragwo na ni au macoraga na ni turihaga aria macoraga. Ungikorwo wina kiheo kiu ugoka tugagutariria. Githomo kiu gigatabanio duka-ini nene ya wonjoria ya Sarit Nairobi kuma tariki 25 nginya tariki 29 mweri uyu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.